Haha ndĩrenda mũgeithie ũyũ ũyũ mũgeni wa gĩtĩo ũyũ mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Ũngĩrĩmia biũ biũ ũrĩmie biũ rĩ, ĩ ũrĩmie rĩu biũ biũ biũ, ũcokaga gũikara gũikaranio nĩ Ngai harĩa mbere. Nĩ mũranyita? Ũyũ gũtirĩ mũndũ wamwĩtaga harambĩ, etagwo kũruga. Na twathiĩ iruga, tondũ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ, twatigagĩrĩra atĩ nĩ ithuĩ twarigia indo igĩthambio, irio iria ciatigara tũgaku, na nĩ ithuĩ tũikarĩte ha? Kwĩ Ngai kana gũtirĩ? Nĩ mũkwenda kwenjwo nĩ nyina Njore? Mũigue ũrĩa aragia? Nĩ muona nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Anne Wangari wa Njoroge na Njoroge haha, Njoroge oka. Nĩ wega kuga ũũ nĩwe warugaga. Ũũ nĩwe warugaga. Aruga niĩ ngarĩhĩrwo thukuru. Haya. Na niĩ ngetha mũtu. Ĩni. Ũguo ũyũ nĩwe baba wa Njoroge wa kũrũria etagwo Njoroge. Nake ũyũ mwĩtaga Njoroge etagwo Njore. Rĩu etanagio na baba wao. Na ũyũ nĩwe ũkĩbomete Kenya ng'ima tondũ etanagio na niĩ na Njoroge. Na kũu nĩkuo kĩ? Ĩni. Okay. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ no gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkire gĩikaro gĩkĩ, na makĩria njokerie ahecimiwa a mĩhambĩre, atungatĩri bishop, Ngai witũ amũrathime nĩ gũka gũtũrathimĩra thukuru, Ngai wa amũrathime, na mwauma haha rĩ tũthiĩ gwitũ tũkarĩe ranji. Aya mahũrĩre irũhĩ wega. Mama Simba na andũ a online, ũũ nĩwe maugaga atĩ nĩ athiĩte kũheo mũtu Ruiru. Eh? Atĩ? Mzee arie. Karĩ o atumia marauga mzee arie. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega ndiona ndĩ mwega na makĩria njuge atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũguo hau ũrĩ ũikare wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu na waikara wega na watĩĩa Ngai na hoka Ngai, Ngai hatirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩ na macio manyi ndigũkĩria. Mwana wa Njore rĩu nginya ena God Papa. Aya, asanteni sana magĩikara thĩ. Ĩni. Rĩu mũndũ wothe ũrĩmagia na agatua cai nĩ ũtue biũ nginya mwana arĩkie gwĩka atĩa? Kũ-enjoy nĩ baadaye. Ti ũmũ? Hau nĩ hega. Bas, twĩna mũnene witũ wĩtagwo Sami Wanjiri. One word handũ-inĩ ha athuri a kĩama arĩa maratwehereire haha. One word. Mũrĩega atungatĩri aheshimiwa angĩ twĩ nao ona inyuĩ andũ a raini a kĩeni agakoe mũrĩega inyuothe. Niĩ ndiũĩ ũrĩa nguga tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkenagia mũndũ na tondũ kwĩragwo kĩrĩku kĩa hiti kĩninagwo no hiti. Handũ haha ndĩ kahĩĩ kanini ta tũrĩa tumaga tũkũrigagwo kũrĩa tũrerĩrwo nĩ hakĩtwo kambĩ hĩndĩ ya emergency haha hagĩcoka hagĩikara ndĩ kĩhĩĩ kĩnenanene hagĩakwo kambĩ ya MOW na National Youth Service. Tũraikara Putz na Javo maroka haha ũmũthĩ ũyũ nĩ cukuru na bado ndĩ o kuo no ngũmĩrorera. Na mheshimiwa, niĩ nĩ gũkena ngũkena tondũ ndorio njũragio nũ wakaga cukuru ĩrĩa nĩ mwanake ũnjĩtaga guka. Hau ngeikia mbere ndaiguĩka kũrũria nĩ guka, ĩ ũcio nĩ guka, ithe anjĩtaga baba mũnyinyi, ngetĩĩra hau. Nĩwaigua no ũnjikagia mbere. Rĩu niĩ kĩrĩa ngũkũhoya bwana Kũrũria mheshimiwa witũ, riko rĩakwa rĩrarĩ haha, nĩ ndĩrehereire ciana ici na thayũ cikorwo rĩrĩ rĩ inoro, no ndĩrathire na haha. Nĩ ngũbanga nyitĩtwo guoko nĩ wa mwago na athuri arĩa angĩ twĩ nao, ũke tũkwĩre ũtũthondekere handũ hau tuone ũrĩa tũrĩhurũkaga. Asante sana. Muhurire iruhire wega. Bas. Director, one word. Ũyũ nake anjĩtaga baba, mũkaririkanaga njĩtagwo Njore. Thank you mheshimiwa. Archbishop na timu yaku yothe, Mama Shiba na timu yaku yothe, all protocols observed. Aikari a guoko gwitũ raini mũrĩega, heho nĩ nene mũrĩega, inyuĩ mũrĩega. Ageni gũkũ ndĩtagwo Councilor Director Kamau wa Mwago, ũyũ nĩwe kĩhinganda gĩakwa, egwakwa mũciĩ na ti wa kwĩugithia. Niĩ ndirona ciugo cia kuga, nĩ waheana history kahistory kanini koria thukuru yonekire gũkũ. Nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mathire kũhoya thukuru hĩndĩ ĩyo twĩna mama angĩ, na tũgĩũka kinya haha na Wanjiri nĩ mũira. Tũgĩtindĩka na thukuru ĩkĩrema. Rĩu no nĩ thukuru haha, niĩ ndihotaga kwaria ndona thukuru haha, ndietĩkagia. Ndoragia nĩkĩ ũratũmĩrire nĩgetha ũheo thukuru. Na ngĩũka na ngĩmĩthiũrũrũka na ngĩona noguo. Congratulations mwana witũ kana mwana wakwa mũriũ baba, nĩ wĩkĩte magegania. Na ndamwĩra andũ a Gatũndũ North, andũ a Gatũndũ North mwĩna maitho nĩ muonaga na mwĩna matũ nĩ mũiguaga. Angĩkorwo niĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona ũngĩ mheshimiwa wĩkĩte marĩa wĩkĩte, nĩ makĩrunjano. Ona tigai kuuga atĩ tũrauga atĩ nĩ kwĩugithia, no tũramũcokia rĩngĩ ona rĩa gatatũ no rĩega nake. Tũtingĩona ũngĩ tuonete ũgwĩka ciĩko ta ici. Warutia Gatũndũ North yothe kũrĩa Kĩangunũ, Mwea, kila pahali nĩ wĩkĩte magegania, na magegania macio wega ũrĩ ona kĩ. Na ndona mũndũ mũnyinyi rĩ, ona gĩtĩ kĩa president no one. Thiĩ na mbere na ũtungate andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩrai wa Mwago rũhĩre wega. Nĩ mwaigua ndetwo pre? Nginya nĩ ndĩragũrire gaburana gaka mũrona ga president. No nduĩke president? Ndaigana mena wĩtĩkio ũcio? No tuone gĩtĩ kĩa president wa bũrũri wa Kenya oime Gakoĩ gũkũ raini. Ngai mbere. Mũthuri wĩtagwo Elijah Mũngai augire Ngai mbere, atumia me haha nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga.